Mwirari wa Kameme TV ni twacokereria na ikereka ria keri na ria muthia tafadhali ni mathaga maitu na tunyitanire na Joyce Wanjiku wa Ngugi ni muikarigiti wa kanju ya kuramata maundu ma ciana na tutanaikiria ni twakoronda kuhutiria uhoro wigie twana twiri turonire tukiaria miario ina magigi. Hihi woni waku ni uriku tukiamba kumurika uhoro wa ciana ta ici? Tondu ni kionereria kioria gicunje kinene gia ciana ihana indi itu tugikura maundu tutangiageririe gwiciria tiga kumagweta. Society yothe ni twikite ya kugaruruka na ciana citu ikamenya muno na igakinya stage ya kwaria maundu ta macio mararia ma magigi ni undu wa mikuririria menayo imwe area ituthukirie muno media ni undu wa maundu marama media tondu ungirora kana kauriria kararia ni ta poetry ni ta kare movie ni tondu kiu ni kiria gakofetie kuma kuri media tondu hihi aciari na ithui tutikoretwo tukihota kurumirira ciana citu kumenya niki mararora rigi tumuonaga ni tukatuni na ni maundu mangi marathoma media ni tuhitiirie muno na also the peer pressure kuria marathomithania othe enyewe na tugicoka atiriri undu riri ni witu ni tuoragire maundu maingi muno turia wagweta ithui twakurire turi andu akumenya kuhurwo twakurire twi ciugo imwe ndungigweta twakurire twi ati mutumia ni ibanu akuhure agukorwo kiaria uru kana agukorwo gikauru no riu ndungihutia mwana wene ni agukwira na rights ciake ndungirunga mwana na kuguo na maundu technology nayo riga ikorwo ina disadvantage tunona ginya ciana ni cikoragwo na thimu ciacio magakorwo magithoma maundu maingi muno no tungira society riu ni tunyitane muno tukorwo tukigeria guteithiriria ciana ici kumenya na riu citiria twahenagia tutindio kimuhenia ati mwana ni kuguru aguragwo ni mukaria gicakuri niu na tondu kikairio uri giki ni kiuru giki ni kiega nigetha makure moiri gutofautisha tondu twahitha mathiaga kwiyethera makeyethera information na njireri etali njega ni society tungiuria tunyitane muno na kana gakari tugiuga gatiagirire ku prosecute kana kunyitwo ta mehia kanyitwo ke counseling na toko otweri tondu haria makinyite magathoma maundu maya ari ni kuga hena toxicity iri thiini wao kuma meciria-ini mao deep marorwo mekwo counseling ona ginya cukuru iyo yo yenyewe ni rani da investigate na taithwe ta kasuri ni turutaga wira na department ya student services area yo so ministry ya riba na ni twahote gucokanira na tugituma student officers aku nigetha ma intervene na kumechua mwana ucio ni areko counseling atekuherithio leu mwana agire kurungwa te tondu wira wanyu ni kugitira kihoto kia mwana na hau kabere kwana korona maundu megie migomo ya tene hindi ya twathomaga andu mona mekate matiatwarwo magoti-ini no ica ikuhi ciana ni ikoretwo igitwarwo magoti-ini no ugakorwo kiyumirio rimwe kauga ciana ni ciambĩtie gutwarwo magoti-ini oguo utambite gwikwo thuthuria wa kumenya ni mang'ania na ng'ania ni marekite oguo kwagĩrĩire gwĩka atĩa nĩguo kũrũnga ciana itigatororokie no kihoto kiao gĩtigwo kĩrĩo kwagĩrĩire uguo ndĩraguo ũhoro wa counseling kwarĩria ciana ona cukuru kwaria gwiki atari kiboko ni gukuigana mheshimiwa nditukwaria na no tugwikira kiboko batata stage fulani wambagiriria na gwika intervention na kumwariria ungikorwo ndaracenjia ri ni kuga hi mwana ali stage ige ya gutwika criminal kana defiant na hindi ya megũkorwo defiant ri iyo ni stage ige twagirire kumwoya tukamatwara institutions tondu twina institutions cia that level magathi guthomera kuo rehabilitation cia ciana nigetha magatwika akurungirwo ku no viho tugigakinyo kuri tondu ninyonaga andu ndikana aciari ni kunoga manogire mwana hihi akikorwo ni onania kaundu kanini ka defiance na ni munini ni group ya mwana ni miaka 9 miaka 10 12 ni muciari ni aja kurira mwana ucio ni athie ki cukuru icio cia kururu kana ni athitagwo no niwega tukamahe audience mbere na tugacoka tukarora surrounding ire ratuma mwana ucio behave rimwe na ringi ni ithuĩ tu contribute tondu angikorwo mwana kuria turi aciari husband and wife matura maruaga kana muthe kana hi ni mutumia turaga ukage muri uri agitana maritu agitamburaga mburi ciake ri nake ni gukofirie riu mwana ucio ri aikara na maundu macio kiongo-ini giake na subconscious mind aikara na mwakura na maruo mau riaronire nginyina ni ari uruhi akaiga ni kati ni oni maundu macio aripuka ri akaripukira ri na ithu twanjia kumukua
kumukondem na mundu ucio na ironda nyingi muno thiini wake handu hatwambe tumuhe chance kugeria kuhoria ironda iriku ici tukanjia kumukondem tukimutwaraga njera akauma njera hardened criminal maybe no wega ku intervene no tane situation igituike ni overboard tukimutware rehabilitation schools. Thirikari nĩ ĩrĩga kũrũgamia ũhoro wa andũ anja wa bũrũri gũkorwo makĩ-adopt ciana kuma gũkũ bũrũri-inĩ na maũndũ macio namo makĩrĩ rungu rwa rũhonge rũrĩa mũkĩrĩ namo ũhoro wĩgiĩ ũhoro welfare ya ciana. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Thirikari nĩ ĩrekire wega mũno nĩ gũ streamline tondũ ũndũ ũcio nĩ ũratuĩkĩte wa ku abuse rĩu nĩ ũrahũthĩkaga ũru amwe makonaga cira ga kwendia nginya ciana. Turari na incident ukaiguaga ciana mundu ni araia ciana thukuru ciene cikendio in the name of ni ku adopt ira adopt undu ucio wathire ki abuse ukihuthirwo na njira ria njuru ugituka riu ni wa biashara na nona ruku ni kuhitiria ciana na gucidina right ciao cia gukurira kuria ciagirire ni gukurira ugathi gucitwara kundu strange na families strange rigigire ndithika huthirwo na maundu moru. Thirikari gikoguo irageragia kuhinga njira cia adoption iria itari harari tondu ni irakoretwo ci nyingi muno. Mathina maya mambagĩrĩria mĩciĩ ya ciana, mũndũ akambĩrĩria mũciĩ wa ciana, akambĩrĩria wega no gatagatĩ-inĩ akacemania na andũ marenda maũndũ macio, akambĩrĩria gũtinia tũcĩra twa cocoro. Hihi nĩ kũrĩ ũndũ mũgũkorwo kana gũkorwo gĩkwo kũramata ona mĩciĩ ĩno rĩ ĩrĩa mĩũru okorwo nĩ kũhingwo ĩyo ĩrateithagĩrĩria ciana gũtwara nja tondũ iniũrũ rĩa namenyera mbakĩrĩ tingĩtiga. Ũndũ itanagweta wa council rĩ nĩ ithuĩ tũregistaga na tũka-register ciana children homes na ministry nĩrĩga kũheana directive cio the CCI ihingo tucita CCIs ihingo ciothe no tũtingĩhota kũhinga ciothe koguo nĩ tũra devise strategy ya gũcenjia ũrĩa tũgũciregister tuciaga license ya 3 years but our plan is that we'll do 1 year tondũ already we have a solution turenda introduce into the country ya gwĩka alternative family cares handu akutwaraga ciana iciri tondu nacio homes iciri ciarĩ homes as we are calling them imwe ti homes ni orphanages amwe makahingũra home ni mbeca maretha when funds come they don't makaga kũrora ciana na njĩra ĩrĩa njega igatuĩka nĩ irahũthĩrwo ũru rĩu tũrorete nĩ tũkoretwo tũrorete maũndũ macio na twerekeire kuheana registration tunyihĩtie mĩaka na twerekeire gũthiĩ round kuhinga iria ciothe itari harari tukigeria guthomithia bururi wothe na nene children homes na all stakeholders tini turamufu alternative family care na alternative family care no niki turenda gwika turenda kuonia atiriri to nginya mwana athi children home he undu ungi tungimwika riu no ngwire weri thii woeka adopt kana kamwe naguo teithio uria ndona araheaga tugerie kumacokaniriria tukakuhe teithio we ukarora mwana ucio na thirikari ya Kenya ni ikoretwo yanjitie undu ucio no uria hihi the resources are not there na combined other knowledge itirekiritwo tondu ni ambirie kuhe ciana cia orphans cash transfer ikamaheaga maintenance ya every month riu ni toguo ciana icio irarorerwo mĩciĩ nigetha tutie kudinai ciana riri gukura na parental care na parental love tutige kumakuria ta macini kuria children home ciana ici iriaga riria kurario ikoma riria kurakomo cithamba riria kurethamba na ni mathaa mabange mothe unlike you ni firaga kana twana twaku muciiri ni turi riria tungithamba ni riria tungi relax ndikagiwa ni kahutu karume kindu no kuria kuriago riu mwana ni akurire mucii tugerie guteithia tugerie guteithia mĩciĩ ĩyo ikuoya ciana icio na niko no kuhoteke ungirora bururi witu places na guku north eastern na kugugu gutire tuthia guti children homes tutire onemwe niki tikuga gutire orphans aciari matikuite mekuo no ciana ciku ni incorporated ni family ingi magakuranira mĩciĩ kai tutangigeria kubururi gwika uguo na aria turahingura mĩciĩ tari harariri tutigane nayo.
tuminyihanyihi. Tucoke haria tukwambiririe horo wa Gatundu na wa tuhutiria hanini mbere ya muthia akinyite guthie gwetha giti we wakinyite mbere maundu mothi wa na mbere mwena ucio horo wa kuhurana na njohi ugiuka 2014 ndwa gutiagirire 2017 ugiuka gutiagirire hihi no akurire kana no ucoka Gatundu gukirora ukoni haro ya njohi kwina maundu maratuika matarathie na mbere wega ku horo wa andu kunyua bangi no nduaga na njohi na ni ngoragwo na rehabilitation na ndeithagia na kiara meguka na riangi no ndeithagia gukorwo tukima connect na mawira ma nanja na kujitira ciana thukuru ni ndi ciana nyingi thomithagia ku tondu education nayo ni imwe factor njega ya kunyitira ciana kugo ni ngeragia with my own resource haria nguhota kunyitirira no rui wa njohi ri ti undu ingitiga no thiaga na mbere na kurua naguo ona guki encourage atumia ndigwa tondu ni kirathi kingi ndakingirire ya gukorwo ndi mutumia wa ndigwa ni ndongoragia gikundi gitagwo Widows for Widows. Widows for Widows ogwo ritwa riragweta ri ni wi mutumia wa ndigwa no urateithiria mutumia ungi wa ndigwa tondu twi challenges different. Ni no ngorwo ndirarira ni gwa gukoma kuma ndatigwo ndirarira ni gwa gukoma na ndiraririo ni gia kuria no kwi widow ungi utari ya ringi ni igatirwo gwa gukoma ona gia kuria ndangihota ni hi muthuri tu niwe wari breadwinner riu tugakorwo gakundi gaitu gaguteithiriria ucio ungi watigirwo na challenges ta iriku na challenges ta icio. Tukirikia ni njui hari na airetu aingi muno makiria twiru tunini turakura tuiguaga Joyce Ngugi tukauga ngienda gutuika tocio hari na mundu ratwirorera ni hindi hihi mathomo-ini make kana hindi na kabiacara gake akwirorera kona iria ni role model hihi ungimwira atia kana advice yaku kuri atumia nini na twairitu twana twatwiritu makiria ungimera atia? Ingimera atiriri ni kunyitia githomo na kwa hand na mundu vision iria yuka kiongo-ini giake ri ndakurage amenyitie na ndagakorwo akituika intimidated ati we mutumia matigatuika intimidated, you can still get it. Move on na githomo wathiki na kunyitirira bururi haria mundu wothe angihota ri kigina kiria ungihota kuhe bururi ono uri na miaka iri kuri ukiheane no horo wa ukua ngoro ri tutigatuike gukua ngoro tuthie tunyitanite twina mwerekio atirire ona utongoria wa mutumia ri no uthie handu no nyende ndakwira iritu anini ruthiriria iyo nenyu gukorwo muri atongoria na challenges iria ciukaga ri cio ni kuhinga matu iria maigua hi ni maigua Joyce arumirwo guo theriki cio ni kuhinga matu no geka atia na ugathie na mbere kugo iritu cia nini mehinya na maruthiriria ati ona ithie no tuthie na tukorwo twi mbere. Mai mathari ni atuthomithagia kaundu ita ndariganirwo muno atuthomithagia katwira atiriri na inyuĩ tondu muri iritu ri wakurari ndukanategemere mundu rume ukamenya kwiyethera ona wahika ri ukamenya ugakoragwo na kindu giaku kandu kau ni ndaiguire ni njiguaga kinjaka muno na nyenda kwira mwana wa muiritu especially ihinda riri tondu airitu ni magiite kaundu gaka sponsor Slay Queen na sponsor ni ndikana kiugo kia mami na nyendete kwirutira wira wakwa tini matige kuruthiriria no kuheo ngiheo be yourself and be with have your own onda mukinyitana muthuri uri ari wi mundu murarugama mugateithania na tuti tukirikia piu nikigutongoragia kira muno kidongoragia ri ni witigiri Ngai nyenda gwika undu wakwa wothe nditigirite Ngai na hingo ciothe ngiuragia ndireka wothe ri position ya Ngai ni iriku angienda gukorwo akiona kithini wakwa na ni nyendete justice muno gwika tutekuhinyiriria mundu na gwika maundu itekwenda kuoya gukorwo na kindu kiene kana ukihuthira mundu wigano ni giaku njigano ni giakwa ni ngatho muno ni undu wa itemi riria uranyita na ningi ona gutuhe mweke wa kuona ningi gwitikira kwaraniria na mwiroreri wa Kameme TV na makiria mwana wa kairitu na no akeiguira we makiria mwana wa muiritu tiga gukorwo kienda kwihocia hari mundu rume witikie nogerie wikire kaundu wako no ko ni gutinangia thukuma tinangia ukiugaga rucio ni gukagira tukunyitanire na Joyce wa Ngugi niwe muikarigiti wa kanju ya kuramata maundu ma ciana guku bururi-ini na ni ngatho muno ni undu wa mahinda maku. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV gia not kumwega njitagwo Njoroge wa Kimani.